rungu rwa ũgitĩri mũnene wa mabithaa borithi, mbũndi njerũ ya kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani ĩraingĩrire wabici-inĩ na thutha wa mũcemanio wa mathaa mana, yugĩte atĩ kĩbarũa kĩayo kĩa mbere nĩ gũtheria na gũthinga marima marĩa mothe mbeca cia mũrĩmi wa macani cikoretwo cikĩũrĩra. Kĩrĩa tũngĩhoya arĩmi mekũrĩa mĩgũnda-inĩ matue macani mao na matũhe kamweke tũhote gũtindĩka maũndũ maya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twatindĩka reforms nginya harĩa ciagĩrĩire. Ngwenda kũmera atĩ arĩmi KTDA organization nĩ yoetwo nĩ arĩmi, rĩu nĩ moko-inĩ ma arĩmi. President Uhuru Kenyatta athanĩte ũthuthuria wa mabuku ma KTDA wĩkwo thabarĩ-inĩ ya kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani, na rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa mbũndi nĩ ĩroiga atĩ ĩraingĩra wabici nakĩo. Nĩ ĩrĩkĩtie gũikia nja mũrũgamĩrĩri mũnene wa KTDA Lerio Katiampati, mwandĩki wa kambuni John Omanga, Alfred Jage, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna Benson Ngari, mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria David Mbogua na mũrũgamĩrĩri wa thũgũrĩ Brown Kanampiu gũtemera njĩra ũthũrimi ũyũ wa mathabu. Mbũndi nĩ appoint Simon Lugut arĩwe ũgũtuĩka mũnyitĩrĩri wa gĩtĩ kĩrĩa kĩnene gĩa CEO nginyagia tũthiĩ ũhoro ũhote kũrĩkĩrĩra. Mbũndi ĩno tũra expect ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi wa majani na nĩgetha ume kombo-inĩ ũrĩa atũrĩte mĩaka yothe atũrĩte agĩtua macani. Mũrĩmi asaze twĩna mwĩhoko atĩ cai ũrĩa tũkwambĩrĩria gũtua kuma mweri 1 wa mũgwanja, twĩna mwĩhoko atĩ mũrĩmi wa macani nĩ egũcoka kuonaga agĩtigĩrwo nĩ kĩndũ. No ituĩka rĩrĩ rĩgĩthiaga na mbere, mbũndi ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Peter Kanyago nĩ ĩteanĩirie mũbango wa mbũndi njerũ na ĩrĩte aruti a wĩra KTDA guothe bũrũri-inĩ matigetĩkĩre gũtĩa andũ maraingĩra ofici-inĩ mũgarũ na watho. Maya magĩthiaga na mbere, arĩmi nĩ mambĩrĩirie gũtonywo nĩ wagagu nĩ tondũ wa gũcererwo kwa bonathi, ĩndĩ ũtongoria mwerũ ũnyitĩrĩire atĩ mũcemanio-inĩ wa mbere nĩ ĩtũkĩte ũrĩa bonathi ĩkũgayanwo na ĩrenda arĩmi makorwo na ũkirĩrĩria mũbango ũyũ na wa marĩhi mangĩ ũgĩkinyanĩrio. Na rĩu mbeca icio nĩcio tũrategemeire mini tondũ yũkaga May na itinahota gũka, tũgakĩigua twĩ disappointed ithuĩ ta arĩmi nĩ kwaga mbeca icio. Koguo reforms icio nĩ citũ na nĩ ithuĩ tũraciĩtĩkĩra, nĩ itige kwĩrwo nĩ cia munya, nĩ citũ arĩmi, nĩ ithuĩ twaci propose na tũgĩsuggest tũrenda maũndũ macio mahĩtũkio. Mbeca cia mũico wa mweri nĩ citũmĩtwo irĩhagwo o mweri, koguo kumagia rũciũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ikinyĩte. Nĩ twacoka twathana kambuni iria requisitionĩte kana iria ciĩtĩtie ciringi 5 cia mini bonus nĩ igũkorwo igĩprocesswo nĩgetha ithiĩ na mbere. Minista wa ũrĩmi Peter Munya akoretwo akiuga atĩ kũrehe andũ erũ mbũndi-inĩ ya KTDA nĩ ũndũ wa bata harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa mothe mendekithĩtio ũrĩmi-inĩ wa macani, akĩnyitĩrĩra atĩ marahĩngĩcagwo na njĩra nene nĩ mbũndi ya tene ĩrĩa ĩrerwo atĩ iratũirie macira igoti-inĩ na ĩrecukĩrwo gũkorwo ĩkĩaga waragania ũramati-inĩ wa macani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.